Igoti-inĩ inene rĩa Kajiado, Benson Melonye, mwĩkũĩrwo mũnene njũragano-inĩ cia Rũmeana arĩa matharĩkĩirwo na kũragwo mwena wa Kitengela makĩgiritithanio na ũici wa mahiũ akinyĩtio mbere ya mũcirithania Stella Mutuku. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩa gũtua igũrũ rĩa kũrekererio gwake, igoti rĩgĩathana rekio na ciringi mirioni 2 mbeca baribari kana mĩrũgamĩrĩri ĩrĩ ya ciringi mirioni 1. Execute a bond of 2 million with the two sureties. Each surety will give 1 million. Akĩrarĩria kwambĩrĩrio gwa cikaro cia cira ũyũ tarĩki 14 mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ, mũcirithania Mutuku athĩte mwĩkũĩrwo ũyũ ekinyagia igoti-inĩ rĩrĩa abatarania. Mweri-inĩ wa kanana mwaka-inĩ wa 2021 nĩguo Frederick Mũrĩithi, mũrũ wa nyina Victor Mwangi, George Oduso na Nicholas Musa macemanirie na ikuũ ciao thutha wa gũtharĩkĩrwo makĩgiritanio na ũici wa mahiũ. Igoti-inĩ rĩa Kakamega nakuo, mũtungati wa arwaru Perrine Piquet ũrĩa ũrerĩkana kũraga ciana ciake 2 na gũcoka kũgeria kwĩyũraga nĩ akinyĩtio bao-inĩ ang'etheirwo nĩ mahĩtia ma kũgeria gwĩthara arĩ thibitarĩ-inĩ nene ya Kakamega kũrĩa ararigitagwo. Mwena wa thitango ũkĩũria igoti rĩtikamũrekererie amu nĩ kũrĩ na ũgwati wake kũgeria kwĩyũraga rĩrĩ marakinyanĩria ũthuthuria wa thitango ĩrĩa mũng'etheire ya njũragano ya ciana ciake cia ũkũrũ wa mĩaka 7 na 9. Igoti nĩ rĩtĩkĩrĩtie mwĩkũĩrwo ũyũ athiĩ na mbere gũikara moko-inĩ ma borithi thikũ ingĩ 7 nĩguo borithi marĩkie ũthuthuria. Na mũthia cira-inĩ wa njũragano ya Sharon Otieno ũrĩa mwĩkũĩrwo mũnene nĩ gavana wa Migori Okoth Obado nĩ ũtwarithĩtio. Gĩikaro-inĩ kĩa mũthenya wa kerĩ, maabitha erĩ a borithi arĩa monire mwĩrĩ wa Sharon makĩheana ũira wao. Mũira wa gatatũ erĩte igoti nĩ kũrĩithia arĩithagia mahiũ make rĩrĩa onire mwĩrĩ ũrĩa wacokire gũtuĩka nĩ wa Sharon Otieno ũrĩa warĩ mũrutwo wa yunivasĩtĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtũrekwa nĩ Wangui wa Mwangi.